Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kawasco Engineer Peter Kamau augĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo magũmĩire nĩ gũthũkangio kwa mĩberethi ya maĩ rĩrĩa barabara irakwo. Nĩtũkoretwo tũkĩgeria ku engage ona andũ acio maraka barabara akorwo nĩ Kenha, akorwo nĩ Kera na arĩa angĩ othe, na ĩyo nĩ challenge tũragweteire governor mũthenya wa ira. Na in fact turakena tondũ nĩ aroigire ona andĩkĩrwo marũa straight away nigetha meke atĩ maharakishe tondũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ kwĩgucia gũkorwo matirahe ũhoro wa gũcokia mĩberethi raini priority, magakorwo mũno nĩ maĩ mareka nĩ barabara ciao mareka atĩ marathondeka. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ agĩte na gĩikaro na arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ na oho gũcera wabici-inĩ cia kambuni ici na kũgĩa na mĩario ĩrĩa ĩratanywo nĩ gũteithia gũkinyĩra kĩhonia kĩa mĩhĩnga ũheani-inĩ wa maĩ. Ugakoraga tarĩu kwĩna maĩ marathiĩ magire gũthiĩ Keno, kwĩ maĩ magire gũthiĩ Gaturi, kwĩ maĩ project icio nyingĩ cia maĩ, kwĩ mangĩ magire gũthiĩ Thanga. Tome matuhe list iyo na matuhe status report harĩa makinyĩtie thĩna ũcio wa maĩ nĩgetha rĩu tũhote gĩthondeka budget njerũ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ supplementary budget, hote gwĩkĩra mbeca miradi iyo ĩhote kũrĩka. Kang'ata augĩte nĩ egũteithia kambuni ici kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirie rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa maĩ rwa Thino itirĩ ciarĩka. Twandĩkire Athi Water project icio nyingĩ ciarĩ moko-inĩ ma Athi Water matuire nĩ key contractors amwe meherete site tondũ project imwe taciuanĩte ta cikwamĩte. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũthure wa Kangema Peter Kĩhũngi augĩte nĩ ekũnyitanĩra na thirikari ya kaunti harĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ aikari nĩ matambĩrio. Mĩberethi ĩrĩa ĩgũkũ thĩ nĩ ĩrĩa yekĩrĩtwo mĩaka ya 1970s. Nĩ tũrenda gũcenjia system icio tondũ no tũrehe maĩ kuma Tuthu no maĩ ona marega gũkinyĩra andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo system icio nĩ cia tene mũno. Nĩkĩo mũrona kũrĩa kũrathiĩ gũkĩenjagwo nĩ system icio iracenjio na andũ arĩa aya contractors nĩtwaranĩria na governor na nĩ ũthiĩte gwa Kenha nĩgetha by 1 month makorwo marĩkĩtie ũhoro wa pipeline ya Tuthu ĩrĩa mathũkirie nĩgetha tũcokie ũhoro wa maĩ ma kũigana gũkũ. Kambuni ya Kawasco ĩheanaga maĩ kũrĩ mũingĩ wa wadi 5 Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.